we mwega mwiroreri wa Kameme hwaini wao muthi ni muthenya ungi wa kiumia na ngakihokanio githire kanitha riu ni hindi wagikorwo wagiikara thi nigetha ugikorwo ukiria irio ciaku cia miaraho ani roka nigetha ngikunengererie mohoro gitau maria magikinyite metha-ini citu cia mohoro no tutanambiriria ngwiraga ni tugikoragwo na ndai nigetha ugagithomaga gikuyu tondu we mugikuyu karinga na ndai itu ya muthenya wa umuthi irori atiriri gwata ndai gwatiriirie na ugithie na mbere na gwitutumira ndumiriri hari kana rurenda-ini rwitu rwa Twitter ututumire hari Kameme @Kameme TV Kenya, Facebook TV Kenya, kana ututumire muho waku kwitukira 21182 na tugithie na mbere ni agitikia Gavana John Mututho ni amenereirie mung'ethaniri wake Kinuthia Mbugua akiuga ari na njama ya kuiya kura hindi ya ithurano cia Wamurani. Mututho augite ithurano ici ibatie gutafanio na njira ya kuhuthira mashini niguo gwithema na uici ta uyu uria urabangitwo hindi ya ithurano icio. Ithurano cia Jubilee igekika muthenya wa gatatu kiumia giki. Maina wa Mwangi hari na uhoro ucio makiria. Thutha wa ithurano cia Wamurani cia kiama kia Jubilee mwena wa Naikuru kugumirwo ni githagathago kiria kiratumire ithurano icio ikajwo, riu umwe wa aria marahuranira giturwa kiu John Mututho niamenereirie gavana wa Naikuru akiuga niatemire itemi hari githagathago kiu. Cia Kinuthia Mbugua irari kura 80,000 arutete ku 80,000 na list ira ikuria ya wabici nene ya Jubilee irorania irakinyite 20,000 ire iratwaritwo na kuria macirutire ku. Hamwe na uguo Mututho ni araugire kurugamio gwa ithurano icio ni gutumite ateti aingi mathie hathara nene ya mamilioni ma mbeca. Tukagure kombora server na ikiro software nigetha mundu wothe ekuhana namba yake ya kibande, wahana namba yaku ya kibande ugacoka ninge nawe igatumwo ukaigorera guthura MCA uriku tuge twambirie guthura MCA kiroko kuma thaa 2 kinya thaa 4 nituko turikitie githurano kiu ona matatu-ini yaku ni guthura mundu wenda guthura. O turi ciigie ithurano cia Wamurani uria wari mubunge wa Naivasha Jane Kihara ni aramenereirie mung'ethaniri wake Ndegwa Guthero ni aramucambia na kuhunjia ndeto itari na uma. Riu akihuthirite indo nyingi agathukiria ritwa agathii akarutithia atari maya Nairobi agacoka agatigirira gutire handu hari gacira ga kuingira polling station matariho nigetha mundu akanyita agakiona u niguo kurathuranwo agacoka kona uyu ni muru muno tondu ni ohithagia uhuru u niguo iroria arutire. Niaugite ni akua ikinya ria kiwatho kuri aria maramuthukiria ritwa. Handu-ini ha Kameme TV nie njitagwo Maina wa Mwangi. Ni ngatho Maina wa Mwangi. Nawe mwendi bururi witu wa Kenya no wakigwa ithurano cia Wamurani cia kiama kia Jubilee igaikorwo igitafanio muthenya wa gatatu niguo Jumatano na ugakiyumiria nigetha tugicagure atongoria aria magwikorwo magitongoria na njira ya uma na waragano. Twithi na mbere ni ati kieha kinene ni kigumeire mucii wa Moro kaunti-ini ya Naikuru thutha wa mundurume umwe gukorwo eiteire cioro-ini cia wabici ya kamishna munini wa kaunti iyo. Undu uyu ni utumite aikari makorwo na kigiriko kinene makiuga ugitiri ni uhotomete muno mwena uyu. Mwandiki witu wa Boy wa Njenga ari na uhoro uyu makiria. Muruke moru na ngi nyingi iria cionekire ikiuma cioro-ini cia muingi wabici-ini ya kamishna munini wa kaunti ya Naikuru nicio ciacungireirie aikari a Moro kwenda kumenya niki kingikorwo gikirehe muruki ucio. Na thutha wa kuhingura kioro kiu maratungirwo ni mwiri wa mundurume umwe uria urekuirwo niwe weitire kioro-ini kiu. Kama mtu anaweza toka from nowhere aingie kwa ofisi ya DCC kwa choo ajinyonge hapo na epi wako kwa gate 4 days, leo ndio wananchi wameenda kuongoonga kwa choo ifunguriki, wakasikia harufu ndio wamekuta kuna mtu amejinyongea hapo. Undu uyu ucungireirie aikari aya kumenereria maabitha a borithi makiuga ni magite kuruta wira wao uria kwagiriire. Maaskari tunao hapa ni walevi tu, ni watu ya kutoa maroko. Hakuna kazi wanafanya. Sasa kama mtu atajinyongea polisi, si huku tutatolewa kwa manyumba. Ginyagia ihinda riri mwiri ucio nduru uramenyeka ni wao. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo wa Boy wa Njenga.
Thengio Wambui wa Njenga. Na ona thutha wa ruhonge rwa ataramu a riera kuga mbura nĩ kura icigo imwe gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi mwena wa Naikuru marĩ na kĩeha thutha wa wagi wa irio cia mahiũ mao. Arĩmi arĩa marĩithagia mahiũ mwena ũyũ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mendie mahiũ mao. Maina wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũrĩmi, ũrĩithia wa mahiũ na wendia wa iria nĩ ĩmwe ya njĩra iria andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mahũthagĩra kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya. No kwa ihinda rĩrĩ, wagi wa mbura nĩ ũthiĩte na mbere na kũrehe wari mwari icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Nakuru nĩ ĩmwe ya icigo iria ihutitio nĩ thĩna ũyũ. Rĩu ũgũri wa mahuti na maĩ ma kũhe ng'ombe nĩ mamwe ma mathĩna marĩa aikari aya maragerera. Makĩria na Kameme TV mĩgũnda-inĩ yao, arĩmi aya nĩ makaĩte wagi wa mahuti ma kũhe ng'ombe oro hamwe na maĩ ma kũhũthĩra kwao mĩciĩ-inĩ. Ikonia arĩa mahuti ma maragara maya ma kũngania mabehe kĩkĩrĩ marauma ciringi 200. Wenderio wega mũno nĩ ciringi 150. Na ng'ombe ĩrĩa ĩngĩra kama cuba 2. Ng'ombe ya maĩ nĩ kũgũrĩra kwa maĩ rĩ. Kũgũrĩra kwa maĩ mũtũngi nĩ ciringi 30. Ona 50 ũgũkĩgũra mũtũngi kũringana kwaga. Kũringana nao, ũrĩmi wa ng'ombe itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũtuĩkĩte mũrigo mũnene na wa hathara mĩtũrĩre-inĩ yao, kuona atĩ iria rĩrĩa ng'ombe ici iraruta rĩtingĩgũra ona cumbĩ wa kũhe ng'ombe. No na kũrĩ ũguo, nĩ maroria atongoria a matũũra maya kũmateithĩrĩria harĩ wenji wa ithima cia maĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnina thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ mwena ũngĩ nĩ atĩ mũthũngũ ũrĩa ũthingatĩte mĩtugo na ũndũire wa Gĩkũyũ, rũgano rwake nĩ rwa mwanya na nĩ rwa kwĩrahĩra na gwĩkĩra andũ hinya ta ũrĩa mwandĩki witũ Njenga wa Wambui aratũtarĩria. Gũthiĩ nĩ kuona na kuonĩria mũgendi njĩra thutha wa ngumo nene yĩgiĩ ũtugi, wendo na kĩo kĩa mũtumia mũthũngũ ũrĩa ũĩkaine ta nyina wa mũkiri itũũra-inĩ rĩa Mahĩndĩ mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũraumagarire nginyagia itũũra rĩu nĩguo twĩkĩre wĩira ũhoro ũyũ, na twakinya tũkĩamũkĩrwo na ũtugi na wendo mũnene. No rũgano rwake nĩ rũrĩkũ? Niĩ ndakorire ndaciarirwo nĩ mũthũngũ, no ndakorire mami atarĩ mũhiku, rĩu ngĩkora ndĩ mwerũ. Arĩa marĩ hau mbere tũrĩ erĩ erũ, tũrĩ atatũ erũ, ũrĩa wĩ thutha wakwa na mbere yakwa, no kũrĩ angĩ akũrũ arĩa mami agĩte rĩu tũtanaciarwo athũngũ, kũrĩa ahikĩte nĩ ahikĩte gĩcoka akiuma na ndatũire. Mami baba nĩwe mũthũngũ, mami nĩwe mũndũ mũirũ na nĩ Mũgĩkũyũ. Kwĩragwo mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, o mũthenya nĩ arutaga wĩra ta atumia arĩa angĩ, narĩo riũa rĩkĩratha mũthenya wake wanjagia atĩa? Njũkĩraga thaa 10:30, ngokĩra ngahagĩra cai, ngarugĩra mũthuri na ciana. Ndaruga cai ngacoka mũthuri ambĩrĩria okĩrĩte, ciana ngamba gũciũkĩria tondũ nĩcio cithiaga mbere ya baba wao, ngamaharĩria ngamahe cai magethamba, rĩu ngatigwo na baba wao na magathiĩ cukuru. Mũtumia mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ, nyina wa mũkiri hakũruga nĩ namba, na rĩrĩa riko rĩa gasi rĩathira ona kana maguta ma thitobu mathira, oyaga magũrũ nginya riko rĩa ngũ na akaharĩria irio ategwĩtigĩra ndogo ona kana mbiro. Nacio ngũ arutaga kũ? Niĩ nyunaga ngũ kĩanda, thiaga nguna ngatema mũtĩ kana ngacaria kũu gĩthaka-inĩ. Nao andũ arĩa maikaranagia nake rĩ, mamũiyũkĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Ndahikire ngĩkora agĩtwo Wanjĩra mũthũngũ, na noguo ndĩkĩmũĩ, no nĩ mũtumia mwega, nĩ mũtumia mũheani na mwendia andũ mũno kwanja. Mũtumia wĩkĩo maũndũ-inĩ mothe, nĩoĩ kũrugĩra ciana ciake na kũrugĩra mũthuri, ona niĩ ndanyimaga nĩ aheaga o kawaida, na ningĩ ona wĩra wake ndacokaga na thutha akĩũruta, aũrutaga kwa haraka. Na rĩrĩa athiĩ handũ he mũingĩ rĩ, akoranaga na maũndũ ta marĩkũ? Nĩ thiaga thoko, na rĩrĩa ndathiĩ thoko andũ nĩ manjũragia ciũria nyingĩ mũno, tondũ ndamarĩria Gĩkũyũ nĩ moragia atĩ haiya, kaĩ ũraria Gĩkũyũ? Rĩu nĩ mendaga kũnyenderia indo goro.
ndimuimbagira ngamera au ite kunyenderia goro itondi Muikuyu nyenderia itari angi so it is a surprise tondu matitikagia no ni ndigitoragia tu iguru ria maundu macio mothe. Wira munene wa muciari o wothe ni kurera ciana ina mitugo mikindiriku naguo ndaigaga gacamio haraihu nake na hihi ri ciana ciake acirerete atia. Oh my soul worship his holy name. Ndi mwana ri ni twendete muno gutubira rui rimwe twathiaga twacoka turi ahunyuku mami ni atuthondekaga ni atutandikaga na tibara ni twahuragwo wega. Thengia ya mukiri gukorwo muthungu hari thakame ya muthungu theinie wake tondu kuri hindi aneka magegania munini. God mundu curious muno na ni ndendete uhoro wa muno wa nyamu ni ndenda kumenya miruthi ngari nyamu ici ni different muno rimwe ndekorire no mischievousness ya bwana riu ngakora ndanyita mbia ngenda ku investigate nyamu ino ihana atia rimwe ngakora ndamithinja kindu ta kiu. Ona hagukunya ngita ni namba amekunyaga igakunyika. Denama urumaige dewiki nyediota denama odogorie gwendena. Ngumo ya nyina wa mukiri yaumire kumana no tugi wendo na kio giake na kuoguo ri tukamuhumba thumbi ya mutumia ngatha thiini wa itura riri. Kumana na wendo uria nyina wa mukiri akoretwo akiamukira thiini wa itura riri ni akoretwo akiona ati kio ni kindu gifata thiini wa muturire wa Mugikuyu. Handu-ini ha Kameme TV itura ria Mahindi Kiambu County njitagwo Jenga wa Wambui. Na mwirori wakwa no akionera muthungu ucio ena kiona ni njui ni akirite andu amwe guku bururi-ini na ni Agikuyu kana hihi ni andu airu na thungu makiuikaine matikihutagia tiri na we gukiringana uria wona mutumia ucio ekurima gukigira ngatha ya Ugikuyu. Na tugithi na mbere ni ati Senator kaunti-ini ya Isiolo Mohamed Abdi Kuti hamwe na MCAs matanyiheire ana a kaunti iyo ni mathamite kiama kia Jubilee na kuingira na Kenya. Atongoria acio maugite thukanio o undu umwe na kwaga wigiririku kiama-ini kia Jubilee hindi ya ithurano cia wamurani nikio gitumi kiao guthamira na Kenya. Thiku nini thutha wa ithurano cia wamurani cia Jubilee gukanjwo guothe bururi-ini, atongoria matiganite ni mathiete na mbere kuonania kwaga kwiganira kwao kumana na uria ithurano icio ciatabanirio. Kaunti-ini ya Isiolo, Senator Mohamed Abdi Kuti hamwe na gikundi kia MCAs kuma kaunti iyo ni mathamite kiama kia Jubilee na kuingira thiini wa kiama kia NARC Kenya makiuga Jubilee ndiri na uigiririki hari gutabania ithurano cia wamurani. Kama viongozi wenu tukasema tuende tulete chama ambaye itapeleka sisi kwa debe bila kutusumbua katikati. Unakubali hiyo? Kuti aratanyitwo kung'ethanira na uria wari mubunge wa Isiolo ya muhuro Abdul Bahari tigiti-ini wa ugavana wa kaunti iyo niguo gukang'ethanira na gavana Godana Doyo wa kiama kia PDR. Inaitwa Kimdawa. Mimi ni daktari. Hamwe na aria mathamite kiama kia Jubilee ni munini wa speaker wa kaunti iyo David Lemantile, MCA wa Gabatula Abdi Sora, MCA wa Chali Ali Galgaro na MCA wa Guthukio Benjamin Lopetet. Ona kuri uguo atongoria acio ni meranire gukanyita mbaru President Uhuru Kenyatta githurano-ini giukite. Tunapenda serikali, si ndio? Sisi ni watu wa Uhuru Kenyatta, kweli ama sivyo? Sisi tunapigia serikali kila mwaka, si ndio? Urugamiriri wa kiama kia Jubilee ukoretwo ratiri-ini kwambiriria gatano ga kiumia kihituku thutha wa ithurano cia kiama kiu gukorwo igitharana guothe bururi-ini na gucungiriria gukanjwo gwa ithurano icio.
Tugithi na mbere ni ati na tabarĩra-inĩ itũ ya Ngatha Ndongoria mwandĩki witũ wa Ngeci wa Kariuki nĩ araunanĩire njũng'wa na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege na reke tũrore maingĩ marĩa maragĩkorirwo makĩarĩrĩria. Muthenya wa muthi thiini wa Ngatha Ndongoria mwiroreri umuthi twina nyina wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege kuria egukorwo agitwira maundu maingi megie utongoria wa atumia ni mwaka wa kana wa gatano rathie kuinikirira na hihi ni egutwira niki giatumire akorwo agithura kuingira utongoria-ini ari mutangathi na hihi moritu maria akoretwo agicemania na mutumia thiini wa utongoria ni mariku na ni ngatho muno mheshimiwa. Thank you. Ni undu wa gutunyita ugeni. Na hihi mwiroreri no ende kumenya Sabina Wanjiru wa Chege mheshimiwa ni wako aciarirwo ku? Sabina Wanjiru wa Chege ni mutumia wa Murang'a na njiarirwo Kinyona, ngathomera Kinyona Primary School thiini wa Murang'a County Kigumo constituency, ngathie Mugoiri Girls High School ĩrĩ thiini wa Murang'a Kiharu constituency, gacoka ngahika Mathioya na itura rĩu rĩa Karung'e na muciĩ gwakwa nĩ Mĩhũtĩ. Koguo riu ndi wa Murang'a. Koguo we ndumaga Murang'a? Mite Murang'a ndima Murang'a. Riu njiarirwo Murang'a ngarererwo na ngacoka ngagĩa na wendo wa gũtungata andũ a Murang'a. Koguo riu ndi ta Wanjiru wa Chege ngwĩciria nĩ ũĩ atĩ mũkũrũ wa Nyagathanga wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na mũirĩtu wa mbere wa Gĩkũyũ etagwo Wanjiru. Koguo ngĩtwo nyina wa kaunti we nyina wa rũrĩrĩ. Ni ngatho muno mheshimiwa na hihi no twende kumenya hihi riri wakuraga ri wakorire maundu maigana ri family yanyu ni ehotete muno kana hihi warerirwo na njire hana atia na wari mwana wa kaigana thiini wa family yanyu? Ndi mwana wa kenda thiini wa family ya twana kenda kuonania kahinga nda na kuringana uria mami anjiraga ngiciarwo ndaciarirwo muciĩ na my sister uria munene ni anjira tũtũrĩiri tu atatu. Mami umire mugunda magacoka makigwa kana karera mami agitia mai mahiu maikora magia na kana kangi tondu guci mami ni agite twana twingi cucu ni amurite ndakagĩa kana kangi ko no njuge ni ndari kana ka munyaka tondu ndiabangĩirwo muno na ngĩkĩrererwo kũu. Family itu baba witu wari ndereva na koguo mami witu ari o mũrĩmi na tũtiakĩrererwo atĩ na ũhoro mũnene twari o family ta iria ingĩ na ngwĩciria kĩratũ gĩakwa kĩa gwĩkĩra ona tũngĩtwĩra gũthiĩ thukuru atwĩkĩre iratũ twĩragwo mwĩte ikuo tũtigĩkĩra iratũ tũgĩkĩra rĩu kĩratũ gwĩkĩra wega nĩ twathiĩ secondary school na ndambĩrĩirie ũhoro wa gũkorwo ngĩenda kwaria kana ũhoro wa mashairi no ũkahũthĩta nĩguo tarĩ ũmemerekia ndĩ kĩrathi gĩa gatatũ no na ndĩ Sunday school thĩinĩ wa kanitha itũ na gũtuĩka ndaciarwo kanitha-inĩ wa Catholic. Rĩrĩa movie yataũkaga nĩ ndoyaga ritaji na ngoya na ngahunjĩria andũ a kanitha ndĩ mũirĩtu mũnini mũno na ndarĩkia ndĩthire ndambia kuga mashairi ndathiaga competitions na ngahotana na ũndũ ũcio ũkĩhe confidence. Ndarĩkia thukuru ndathi form 1 Mũgũiri ndarĩ mũno ya mbere kũingĩra thĩinĩ wa drama, koguo drama club kĩbunja record ngĩrĩkia ndarĩ entertainment prefect thĩinĩ wa Mũgũiri na ndarĩkia nĩ ndatuagire macani gwitũ mũciĩ na gũkinya mweri wa ĩrĩ tondũ twetagĩra mĩaka ĩrĩ nĩguo mũndũ athiĩ university. Ndathire gũcaria wĩra Nairobi na ngĩona wĩra wakwa mbere warĩ wa maid, ngĩruta wĩra mũciĩ na ngĩrera kana na ngĩtungata. Nĩ ndatungatire wega, ndĩ hau ngĩona andũ nĩ makoragwo makĩ-act TV-inĩ. Ngĩthiĩ wa KBC ndirĩ mũndũ ndoĩ, ngĩthiĩ ngĩũria kana no hote kuona andũ a kĩbindi gĩetagwo gĩa Tausi na ndathire ngĩkora mũbaruia wetagwo Kibwana Onguso akĩnjũria nĩkĩ ndĩrenda, ngĩmwĩra no nyende ona nĩ gũkĩ-act TV-inĩ na ndeko auditions ndahĩtũkire na ngĩheo role ya mũirĩtu wetagwo Rehema wa Tausi. Tucokere haha hanini haha wandĩkĩtwo mũirĩtu wa wĩra nĩndĩ wandĩkĩtwo maid, reke tũtige kũmĩhaka maguta tondũ wandĩkĩtwo maid. Hihi hĩndĩ ĩyo waingĩraga mheshimiwa nyũmba ya mbere nĩkĩ ũrĩa mbere rĩrĩa waingĩrire mũciĩ ũcio wandĩkĩtwo wĩta mũruti wa wĩra nĩkĩ gĩathiaga na mbere mũtwe-inĩ waku? Nĩ ũndũ ũmwe ndendete mũno kaũndũ kana ndamenyaga atĩ gũkoragwo kĩambĩrĩria kĩega ngwacĩ nyingĩ na ireragĩrĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana na mũno mũno makĩria kĩrĩa ndendaga nĩ kweherera maica ma gũkorwo atĩ ndĩ gĩcagi ngĩtua macani na ngona hihi ta mũtũrĩre wakwa gũcoka na thutha. Nĩ ndendaga mũno kaũndũ kangĩhota gũtũma nduĩke exposed, hote kũmenya maũndũ maingĩ tondũ kwĩragwo mũndũ ũtaumagara augaga no nyina wĩ kũruga wega. Rĩu niĩ kĩrĩa gĩatũmire nyende mũno tondũ ndatua macani kuma November na January ngakĩona maica no marĩa ndatua macani
ndathi hara center-inĩ ndendia macani thaa 7 twathi twakĩrĩria gĩtheri na mami twathi twarĩma thaa 8 twacoka hwainĩ tũgakama tũkaruga tũgakoma na ngĩona maica ma nĩmekwenda kaũndũ ga gũcenjia na ngĩona ndirakũra kũria meciria makwa ona ngĩthiĩ gwa KBC ndiecirĩtie no manjoe no ĩrĩa ĩtagwo curiosity na ndendaga mũno gũkorwo atĩ ũndũ ingĩhota kwandandũra meciria makwa. Hii mheshimiwa rĩa mũico rĩrĩa ndakuiguĩte warĩ coro nĩkĩ gĩokire na mbere ũgĩgathura atĩ rĩu nĩ ũgũtiga wĩra ũyũ wa ũmemerekia ũcoke rĩu ũthiĩ ũtongoria-inĩ? Nĩ twambĩrĩirie na arĩa atangathi amemerekia twakoragwo nao gwa coro gũkorwo tũkiumara gũthiĩ gwĩka mentorship thĩinĩ wa macukuru tũgĩthiũrũrũka hakuhĩ ingiuga central ĩyo yothe kũrĩa twaiguĩkaga tũgĩthiĩ kũmenta ciana tũkamera twaumire twahanaga ũũ ona inyuĩ no mũhote na ngwĩciria ũndũ ũcio no ahutirie ngoro nyingĩ cia andũ aitũ ona Gĩkũyũ ona ingĩ andũ arĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa constituency yakwa na koguo he andũ mokire magĩũka makĩo approach kwa Kenya 2012 makĩnjĩra no mende mũno nduĩke MP wa Kĩgumo kũu nĩkuo njiarĩirwo no rĩu niĩ ngĩmera niĩ ndirĩ ndatuĩka mũteti ũtongoria ndĩrakorwo naguo tondũ management na kĩgĩothe ũkĩrĩ ũtongoria no rĩu he politics tiga iria rĩu ndakĩaragia rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa show breakfast show niĩ ndiecirĩtie atĩ no ngorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa ũteti na makĩningĩrĩria mũno ngĩmera rĩu mahe kahinda ndĩcirie na ndarĩria aciari akwa na ngĩarĩria mũthuri wakwa na makanjĩra no hote no niĩ ndiecirĩtie ũhoro ũcio mũno na andũ acio arĩa macokire gũcoka rĩngĩ ngĩmera rĩu tondũ nĩ ndungataga kaunti yothe na bũrũri wothe wa Kenya ngiuga ngũthiĩ Kĩgumo ndahota gũthiĩ kũgita tondũ he mũndũ ũrĩa warĩ mũjumbe wa kũu na no adefendaga gĩtĩ gĩake na niĩ ndiendete mbara ngwĩciria no ngĩrora ũtongoria wakwa nĩ mũndũ ũmwe ũtendete ona gũcokeria mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru na koguo nĩ ndonire ndathiĩ kuga nĩ ngũrũgama Kĩgumo nĩ tũkwana ta twang'ethanĩra na mũjumbe ũrĩa warĩ kuo na nĩ mũndũ ndateithĩrĩirie mũno na hĩndĩ ya campaign ciake na kanua gaka gakwa gathira akĩra andũ mũndũ ũyũ nĩ mwega ingĩcoka gũthiĩ ningĩ ndĩmũcambie nĩ ndiũĩ kũhenania na ĩyo nĩyo weakness yakwa ta politician na ndiũĩ ũhoro wa propaganda njaragia maĩrĩa ĩho ũkanyenda kana ũkamena na koguo ndiamokire ngĩmera tondũ nĩguo na katiba na hena itĩ ciũkĩte hena gĩtĩ kĩa women representative ngĩmara kengeria gĩtĩ kĩu. Mheshimiwa hihi gacokia ngatho nĩ amu hihi ona rĩciria rĩa andũ arĩa othe nĩ wega kwĩraga mũndũ rĩciria rĩa andũ arĩa othe a media makoretwo makiuma nĩgetha gũkorwo makĩrũĩrĩra iturwa ngũrani nĩ kũringana na kũrĩa umĩte na harĩa wakinyire no rĩu wĩ mũtumia nĩ waingĩrire thirikari-inĩ nĩ moritũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera ta mũtumia rĩrĩa wĩ kũu ũtongoria-inĩ? Ngwenda kwambĩrĩria na atĩ wĩ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa ũteti nĩ ũhanaga ta wĩyanĩka na koguo andũ nĩ mambagia kwaria maũndũ maingĩ ona no ũkore andũ makĩaria maũndũ mamwe ũngĩthikĩrĩria ũkaigua nĩ ũracuka ũkarigwo kana nĩwe mararia ũhoro waku kana nũ tondũ rĩngĩ andũ nĩ mendagia maũndũ mamwe maritũ na tiga nĩ hinya wa Ngai. Siasa na atumia ti hũthũ mũno na atumia nĩ mamũrĩkagwo na njĩra nene gũkĩra ũrĩa athuri mamũrĩkagwo. Wa kerĩ ũkaigua mapropaganda moka nĩ tarũ ndathura ũguo kwĩ maũndũ mandĩkĩrwo intaneti nĩ maũndũ moru mũno na njuge tiga ndĩ mũthuri ũnyendete na mũthuri ũrũgamĩte na ũnjũĩ kwa ũndũ ũngĩũka kũmenya ũhoro wa Wanjirũ nĩ anjũĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũngĩarĩ mũritũ mũno na ona ciana ciakwa ũkorwo ũkamatarĩria ũkamera ũmenye gwĩ maũndũ mangĩũka he maũndũ mangĩario ũkamenya inyuĩ nĩ mwĩ mamu wanyu na nĩ mwĩ hana atĩa koguo no ũhoro wa gũkuhĩrĩria Ngai mũno na gwĩtigĩra Ngai tondũ maũndũ mothe ona andũ othe mangĩgũtiganĩria Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria. Rĩrĩa ndamenyire hitho ya kwĩhitha he Ngai rĩu ona maũndũ rĩa mathiĩ mahana ta mekũritũha nĩ mathiaga makahũtha. Hihi kũringana nawe women rep agĩrĩire kũheo kĩgĩna kĩigana atĩa na hihi wĩra wake wagĩrĩire gũkorwo akĩhingia mabataro marĩkũ na marĩkũ? Nĩ nguga wĩra wa mũtumia tondũ nĩ position yũkĩrĩ na affirmative action nĩ wagĩrĩirwo kũheo ũritũ gũkĩra ũrĩa ũrahetwo nĩ constitution. Constitution nĩ yakĩrĩ wega nĩ kwambararia kuga atumia maheo chance na ngwĩciria kũreherera atumia acio chance nĩ gũtũmĩte ona ũkona kwĩ MCA ingĩ rĩu mararũgama atumia nĩ maragĩa na confidence na kwĩ nginya MP mekũrũgama ingĩ atumia harĩa tũtigĩtie nĩ ha gavana nĩ anini na senators no mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo kĩgĩna na niĩ recommendation yakwa mbeca iria ciothe ciĩtagwo cia affirmative action groups mbeca cia women fund mbeca cia youth fund mbeca cia rĩu the national government affirmative fund mbeca cia uwezo ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe cikanengerwo women rep. Hihi mheshimiwa ndĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩneana mawatho ta mau kana meciria ta mau thĩinĩ wa mbunge no rĩrĩ mũtumia rĩ gũkorwo mũtumia mũtongoria rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩgarĩra haro nyingĩ mũno ũgĩgakinyia mawatho mau matuĩke ma gũthikĩrĩrio na magũtuĩke ma kũrutithio wĩra. Tũrĩ na watho wa hũra ũmwe gũkorwo ũkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 2/3 watho ũcio no ũgakinyanĩra? Watho ũcio nĩ ũgakinyanĩra tondũ nĩ wega Kenya mamenye kwĩ hĩndĩ atumia mataikagia nginya kura na rĩu nĩ tuikagia kura. Kũndũ ndathiĩte ndarĩ Canada
na makihe rugano rwa kuria mambiriirie kahinda-ini gaka atumia na athuri thiini wa bunge me almost 50-50 ona ti a third na manjirie hindi yao ni athuri maikagia kura tene magerie mukirora history yao na athuri acio maikia kura ogoro mutongu ni ungikirie kura nginya 3 ogoro ukiri muthuri oro uguo kaikia kura imwe magicoka magikora magikinya handu makiuga atumia nao ni marikagia kura no matingiarugamire giturwa na no igwo ni athungu ni andu mathiite na mbere atuga ni developed countries umuthio atumia ni maikagia kura na riu atumia me almost 50-50 uratuwika ni gukirite environment njega ya atumia na tutikwenda kuheo iturwa bure tutire ate nomination tondu kindu utathigineire ona kiono iguaga gitari tikiega na no age gukihuthira uria kwagirire na thiini wa gite kia women rep na ninyenda gucokera uguo kingigacirithio taru tuheo kigina tekuru igua atumia andu mone thiini wa ground ate mutumia no hote he kaundu areka wigua andu makuga ate twathuri atumia nikimekaga no nyende kumuria tondu ni mwathurire athuri nikimekaga tondu yes ni ona project ni andiko ni CDF koguo ni CDF ni kigena kugika uguo ona go ni governor project ireka cia kesha muhuko koguo na mutumia kana ona senator hau ni mekwenda giti gia senator ni giatumia gicirio muno makiria na nie kia women rep ndina proper strategy tondu hindi turaingirite bunge tutirari na ugi ucio munene experience is the best teacher unejikarite ru digi tugicoka bunge second term na ndira hoka ngai county ya Murang'a ni mekunjokia ta women rep wao ina mbere na wira wakwa nigukorwo ru ndina confidence digikaya kayo urenda kaya kayo hindi wengi tanauga kiugo giaku kia mwisho he mutumia wothe wa bururi uyu witu wa Kenya na ikaria Murang'a uhotakati kuiganania family ciaku ni twana tunini na muthuri waku na uteti family na uteti ni undu muritu muno ti undu muhuthu na no undu onaguo wendaga uhoro wa kuhoya muno makiria wa mbere no nginya wakinya handu uririkane ati we muteti kana utari muteti ni ugabatara family yaku no gite family yaku nini ta ithu turingirio tete turi andu anini wahota gwakorwo ati muico-ini wa uhoro watigwo we goika tondu wateire family ucoke uthi wage guthurwo ringi koguo family ni very important na ni wega kugayania mathaa ona ukienda ukenia andu muno no nginya uge na time ya family no nginya uge na time ya gwikara na ciana ciaku na mukaraniria ti undu muhuthu especially with first time MP ni ukoragwo wi undu muritu muno tondu rimwe mundu rimwe netuika overwhelmed ni uretwo guku ta we county ni uretwo constituency no dina ward 35 ukiuga ati osandi guthi ward ugekora ona ringi nginya kanitha nduhotaga kuona mathaa maguthi na ciana ciaku koguo no nginya balance na ugie na ugi muno no coke ugerie kwaranagirira family yako no maka understand rimwe tukorwo na mwana ringi mwana wako nenda athie cukuru na ringi ni ndatu moja ya bururi kana hii ni ndina igogona ringi nene muno thiini wa county na ni wamenya uhoro wa function ya mwana ya cukuru na we gukorwo tariho ni undu muritu muno koguo ringi mugakirikanira baba onu oguthie na rimwe ni gusacrifice ona kwina maundu manene na kwihinde ndawigire kana he muteti moigire ati hindi muthenya mugakinya wikorete kwina function nene ona ringi president ya county yanyu na we nduri kuo ni uthire function ya mwana waku ukamenya ni wa mature in politics. Wow, hihi kiugo giaku kia mwisho he mutumia wothe kana mutumia wothe wa guku bururi witu wa Kenya ni kiriku? Ingenda kwira atumia othe a bururi wa Kenya gutire mwana wa nda na wa mugongo mwana wa kahi na mwana wa kairitu ni maigananite riu ati kuiganana tondu wa icoka ni kuiganana uhoro wa muonere wa maundu na wa meciria na rimwe mutumia agakira ona wa kahi tondu mutumia ni hota gwika maundu maingi atago multitasking nwi athuri mundu angi wa kaundu kamwe ndangihota gwika kangi tigambire kuroreria kaundu kamwe na riria tungihota ku embrace uhoro wa utongoria wa atumia na uhoro wao ability yao ya multitask na uhoro wa atumia uhoro wa unyina ni mutumia uhoro wake ni wa guciarithia kindu gigathi na mbere ria tukahota gukorwo atumia manyitite utongoria wega thiini wa bururi wa Kenya ni bururi wa thina mbere muno makiria koguo matigetigire twikuo na ona wacambio ona warumwo umenye icio ni irio cia mugendi ni ngatho muno muheshimiwa thengio muno na ni ngatho ni undu wa gutwitikiria na kuoya mathaa maku na ugatuthikiriria na ukaranirira mwiroreri wa Kameme TV. Thank you. Thengio muno wa Geci ni undu wa riboti iyo na nimwakiiguira ngatha ndongoria gwira atumia ni ithu tukiruta wira mwega na ithu turathie na venda ukiruta wira mwega na wakiregana nanie kagiciria ndukiri wa mwena wakwa na riu reke tukihugukire ndai itu ya muthenya wa umuthi na ndai itu yuma gwata ugwatiririe gwata ndai na gwata ugwatiririe na ndirakiona ni kuri na andu makindumire ndumiriri he mundu urakiuga nguo ya mwiri na ndirakiona ni marakimenya he mundu ningi urenya athiete na mbere ukinyandikira page ni ya Facebook akiuga ni nguo ya mwiri ruce ngugi thengio muno wabo gacunga
nguo ya mwiri. Tugithie na mbere, Gladys Muthe ni nguo ya mwiri. Na gukiona Ngai nyothe ni mwakimenya Liz L Dongo nguo ya mwiri. One witu. Edith Gakaho ni nguo ya mwiri. Na Mureithi kuma Nyandarua nguo ya mwiri. Na Rose Ng'ang'a nguo ya mwiri. Na gakiona rurenda-inĩ rwakwa rwa Twitter he mundu anjira etagwo Ng'ang'a aranjira ni nguo ya mwiri na gakinjira Kameme TV ni turamatwarithia o wega na tondu ndiona mahinda makwa ni marikia guthiririkira na mundu gwitwo Gatonye wa Mbugu ehariirie muno na tabarira ya wendete mwaki ya nditimurano haha aranjira Liz kana Wangui wa Gathogo umagara ni tondu ni ndihariirie o wega na nie ngakioha mirigo yakwa nigetha ngikiumagara na ngagikwira tukige kariko thaa 2 ciarikia kwihanda ni tugukana mundu gwitwo Maina wake uma tugikoro twikurehera mutamburuko wa mohoro gakwendithiria hwaini mwega ritwa riakwa ni Wangui kana mwari wa Gathogo.